Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Wakana ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana ni amu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Ũthikue wa airĩtu no theru amwe
oroho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo ruta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we mutuike ate we ni hunjagia muno riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa jitagwo Kansura Jane Chege na ninie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
agakua rũrĩmĩ rwake na meciria maũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Soarekia kwambo atomo ikumi na eri atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire komutwe. Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima.
te andu njira ya muoyo ni mutharaba wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria witiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ati we ni hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai, tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari, umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa jitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mubire wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani, muri oho na mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ndina thayo wa Jesu witũ mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Mwe karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni nawe ni Mwathani, thiini wa utungata uria turi thiini waguo mahoya-ini ma rucini, thiini wa mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV
na Theophilus TV na tũrĩ na hinya wa Ngai na tũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Oho tũnyitanĩire wega na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja, andũ twendete mũno na andũ tũnyitanagĩra mũno na andũ Ngai witũ ateithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ twaheo nĩ Ngai nĩgetha tũmũgocithie. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio na kuomũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kũnyitwo guoko nĩwe. We nĩwe ũtwaragĩria na kiugo gĩaku, na we nĩwe ũtũtaraga na kiugo gĩaku kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩtũrutagwo na nĩtũrutĩkaga nĩ kiugo gĩaku kũgerera mwarimũ-inĩ witũ Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Roho Mũtheru ũhoro-inĩ wa ũrutani wa kiugo gĩaku. Nĩkĩo twĩnyihagia mũno na tũgagwathĩkĩra mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kuomũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa wamũre Ngai nĩgetha ũgũteithie na ũkũgocithie. Ndahoya gũtherio na kuomũrwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe, twĩ hamwe na kĩgongona gĩaku na andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio, andũ mategũtukania Ngai ũrĩa we na andũ meyamũrĩire Ngai mũtũra muoyo, andũ marataũkwo, andũ mena ũmenyo na andũ mena ũũgĩ wa mahinda maya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wega waku, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũtũhete, Jesũ kĩgongona kĩa ma, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha Jesũ, tũthambie na ũtũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, tondũ tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ njũĩ tũrĩ andũ a methahia, ndĩ mũndũ wa mwethahia, andũ aya nĩ andũ a methahia, no twahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe tu. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae gũtwagĩra handũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie. Na tondũ wĩ Ngai na wĩtagwo Ngai mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, twĩ harĩwe mwene thayũ, twĩ harĩwe mwene gĩkeno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana, nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. ũthingue wa airĩtu na ũtheru hamwe
ndorĩrĩ mathiĩ roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we mutuike ate we ni hunjagia muno riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai, tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari, umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome wa Boy. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ.
nĩ wega mũno tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ciĩtagwo macini ici na itiũragio rĩngĩ na rĩngĩ. Ũkĩhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Mũkĩrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩho kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ na kuma rĩrĩa Ngai witũ aratũgomithanĩtie kĩgomano kĩrĩa tũtũnganaga kĩa mweri. Kuma hĩndĩ ĩyo na Sunday ndikoretwo ndĩkuo, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ egũtũhe mahinda mega na maiganu ma gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa tũhete, tondũ mawĩra maingĩ marĩa mararĩ mbere Ngai witũ nĩ arĩkĩtie kũhotana igũrũ rĩamo. Na ngakena na ngoya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho tondũ ũrĩa wĩhokekete wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũtigĩtwo na thutha na ndwagĩirwo kĩene gĩa gũcokerio ngatho. Arĩa twanyitanĩire nao monthly prayers, arĩa tũnyitanagĩra nao repeat-inĩ, inyuothe mũrĩ andũ a magegania. Na arĩa twanyitanĩire nao mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe hinya, gũtũhe ũgĩ, gũtũhotithia ona kwarahũka na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a ithe witũ, thĩ ĩno ti ta ũrĩa ĩrarĩ, thĩ ĩno ti ta ũrĩa ĩratũũraga. Na nĩ ndamwĩrire o kuma hĩndĩ ya korona ngĩmwĩra thĩ nĩ yacenjia na nĩ yagarũrũka. Nĩ mũrĩciragia kũrĩ na thayũ no gũtirĩ na thayũ, nĩ mũrĩciragia kũrĩ na gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno. Thĩ ya Jehova nĩ ĩcenjetie mũno, na thĩ ĩno ya Ngai rekei ndĩmwĩre ndĩtwendagĩra maũndũ mega. Nĩ matua ũgũtua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũrĩa we. Nĩ gũtua ũgũtua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa igũrũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ kaba ũrwo nĩ indo ciothe cia thĩ, nĩ kaba ũranwo na indo ciothe cia thĩ, no ndũkoranwo na muoyo wa tene na tene. Ũguo ngakena nĩ kũmenya nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya tũrĩ o hamwe mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho tũrĩ live thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV MTV, na ngoiga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ira nĩ ndĩrĩtwo Naivasha tũtironekanaga, Olokarau tũtironekanaga, no nĩ ndĩragĩhũrire thimũ na ndĩrakĩrwo rĩu nĩ kwega. Ũguo andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Olokarau, andũ arĩa marĩ mwena wa Naivasha, andũ arĩa marĩ mwena wa kũrĩa Laikipia, nĩ wega Morgan family arĩa mekũhota, kana hihi nĩ tũranyitĩkana wega nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe, tondũ nĩ tũkũingĩra ũrutani-inĩ witũ. Twarĩkĩrĩria ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũkũingĩra ibuku-inĩ rĩngĩ, na tũthiĩ na mbere na ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli nginya harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ndamwĩrire ibuku rĩa Ezekieli nĩ iritũ, nĩ rĩrĩ na ũrutani mũritũ mũno, nĩ rĩrĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, ũrabatarania na ũmenyo mũingĩ mũno wa Ngai, na ngĩkwĩra nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũmũndũ, na nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũmũndũ witũ, kĩrĩa gĩtũmaga ũraihanĩrĩrie na Ngai kana kĩrĩa gĩtũmaga ũkuhanĩrĩrie na Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ morutani marĩa mothe tũrutanĩte, tigagai kuga na kanua nĩ tũthomete, no mũtireka ciĩko. Ũcio ũkoragwo arĩ ũhinga, tondũ wĩna maitho ma kuona na ndũrona, wĩna matũ ma kũigua na ndũraigua. Angĩkorwo nĩ waigua ũndũ nĩ warutwo na nĩ wamenya, no ũrĩ o ũndũ-inĩ ũcio,
ucio ni uhinga ndurutikite nduri urakũrwo mũro na moro ithe witũ angĩkorwo nĩ waigua nĩ wamenya ũndũ na ũroria rĩu tũgwĩka atĩa ũkũmenyaga wĩke atĩa nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua mwathani arogocwo na ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ wĩtuĩre matua na kiugo kĩa Ngai nĩ ihinda rĩa kwaga kũrũthĩrĩria makanitha maya maitũ metagwo mandũ kĩũmbe nĩ ihinda rĩa kwaga kũrũthĩrĩria ministry nĩwe ĩkoragwo ya mũndũ kĩũmbe na ministry ĩkaga ũrĩa mũndũ ekwenda na ũrĩa mwene yo ekwenda no church nĩguo kanitha ũrĩa Jesu Kristo akwĩrĩire Ngai witũ arotũteithia arĩ na ithe witũ tũtue matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai gũtongorio nĩ kiugo kĩrĩa gĩatũmire kanitha ume igũrũ ũke ũkuire kanitha wa mũhuro wa riũa Ngai arotũteithia mũno arĩ na ithe witũ na warutwo tiga kuga nĩ ũrarutĩka nĩ ndaigua nĩ ndamenya ndiroĩ no ndũrĩ ikinya ũrakinyũkia kũu nĩ ta kũrutithia mũndũ wĩra mũcabu Ngai nĩ atũteithie ũtue matua mega na marũmu ma waigua koya ikinya wona ukoya ugakinyũkia ikinya Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkae kuohwo nĩ maroho marĩa mohete thĩ maroho nĩ mohete meciria ma andũ a Ngai maroho nĩ mohete meciria ma andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra no nĩ ngũthaitha Ngai ona harĩa hatigarĩrĩire no gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ tũkuohorwo tũtigũkorwo twĩ moko-inĩ kana twĩ tha-inĩ cia moko ma andũ arĩa ehia mwathani arogocwo Ngai ndekũreka tũkorwo twĩ moko-inĩ ma andũ arĩa ehia Ngai ndekũreka tũkorwo twĩ moko-inĩ ma andũ arĩa hoi mĩhianano Ngai ndekũreka tũkorwo twĩ moko-inĩ ma andũ arĩa magarũrĩte kĩgongona kĩa Ngai kana andũ arĩa magarũrĩte kanitha tũgũkorwo twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai arotũteithia Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũririkana inyuĩ mwamũrĩtwo mũtihotete gũtua matua biũ mũtihotete gũtua matua mega na marũmu mũtihotete gũtaũkwo nĩ harĩa mũndũ arũgamĩtie magũrũ make nĩ harĩa mũndũ arambararĩria moko make mũtihotete gũtaũkwo na no mũroiga nĩ twaigua na nĩ twamaka ona angĩ manjĩraga nĩ twaigua na ũhoro ũcio nĩ warĩtie no ndũragũteithia ndakũrora ngona ndũragũteithia ndakũrora ngona ndũrateithĩka Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na rĩu nĩ tũkĩte wega mũno na tũgathoma nginya thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50 na harĩa twĩrĩgĩrĩte nawe twakinyithie raini ya 7 no nĩ ngwenda tũcokerere thĩinĩ wa raini ya 6 Bwana asifiwe sana tũcokerere thĩinĩ wa raini ya 6 thĩinĩ wa Jeremia 50 nigetha tũmĩrĩkie tondũ tũtigĩtie o mabuku manini chapter nyinyi na nĩ nene mũno no nĩ tũgũcirĩkia kwa hinya wa Mwathani Bwana asifiwe sana nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu ningĩ na nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie nĩ ngũmwĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ tũkũingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ mambe moyangwo maya mohoro manyite wega matũ-inĩ ngoro-inĩ mwambe muoyange maya mwambe mahangĩre harĩa magĩrĩire marĩa tũthomete twambe tũribaica hanini Jeremia twambe tũribaica hanini ũhoro wa Danieli ũhoro wa kũguũrĩrio ũhoro wa Sefania tondũ nĩ wega kũmũririkania wĩra nĩ mũthiru ũrathi nĩ mũhingu Bwana asifiwe sana ũrathi nĩ mũhingu thikũ ici nĩ ũingĩ wa andũ ũrethwo no ti ũingĩ wa mĩoyo ĩrĩa ikaingĩra ikenero nĩ ũingĩ wa kĩrĩndĩ na ngumo
no ti uingi wa mioyo iria gatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai nĩ atũteithie. Na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata TV MTV, ndiretĩkia Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndiretĩkia ndikũrekereria wĩra wa Ngai ũthate. Mwena-inĩ ũrĩa ndĩ nĩ ngũruta wĩra kĩhinyio, na nĩ ngwaria maũndũ marĩa mekũguna muoyo ũcio waku na muoyo ũyũ wakwa. Ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo kĩngĩgũteithia. Ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai tondũ nĩguo ũngĩgũkũra. No tũtigage kuga nĩ twaigua no tũtirĩ makinya tũrakinyũkia. Tũtigage kuga nĩ twamaka na tũtimakĩte nĩ kwĩmakithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũmũndũ na njĩra ĩngĩ. Na rĩrĩa Ngai ekĩrĩte kiugo kĩa Ezekieli kanua-inĩ gakwa nĩ ngenaga. Na ngamenya ti itherũ ũmũndũ nĩ mũritũ. Na ũmũndũ ndũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, roho wa Ngai atakorwo arĩ igũrũ rĩaku. Na Ngai nĩ atũteithie. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50 na tũkũingĩra thĩinĩ wa raini ya 6 na twĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Oho tũrĩ live thĩinĩ wa TV-inĩ ĩretwo Mũrata wa Ngai TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũrĩ live thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. Na tũtũ nĩ tũtarũ twa Mwathani, tũmũgocithie. Na gũtirĩ mũndũ ũngiuma na nja kana ume na thome oke arie ũhoro wa gatarũ ga Theophilus TV, oke arie ũhoro wa gatarũ ka Mũrata wa Ngai TV. Gũtirĩ. Na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku ũyũ. No ngahoya Ngai ndĩnyihĩtie mũno ũtheri wa rĩrĩa andũ arĩa marĩ ake. Ũtugi wa Ngai ũkinyĩrĩre andũ arĩa marĩ ake. Na andũ arĩa Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte. Na andũ arĩa Ngai ahete ũhoti nĩ ahete ũhoti. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 50 kwambĩrĩria 6. Andũ akwa matuĩkĩte o ta mbũri iria ciũrĩte. Nao arĩithi ao nĩo matũmĩte more. Nĩ kũgarũra mamagarũrĩte makamaroria irĩma-inĩ. Nao makorũra moimĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ magathiĩ gĩthũngũri-inĩ kĩu kĩngĩ. Nĩ ũndũ nĩ mariganĩirwo nĩ ũhurũko wao. Ta iguai mũgambo wa Ngai. Ta iguai kiugo kĩa Ngai. Nĩ ithuĩ arĩithi tũtũmĩte mbũri cihurunjũke. Nĩ ithuĩ arĩithi tũtũmĩte mbũri ici ciambate ithũngũri-inĩ. Nĩ ithuĩ arĩithi tũgarũrĩte ng'ondu tũgaciroria na kũrĩa itagĩrĩire. Mahĩtia nĩ mao. Mahĩtia nĩ makwa ndĩ
Ngai ndekera ta mũrĩithi, na ũhe hinya ta mũrĩithi, na ũhe ũũgĩ ta mũrĩithi, nĩgetha ndikarorie andũ aya aku ithũngũri-inĩ kũndũ gũtegũkũgocithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ nĩ kũgarũra mamagarũrĩte makamaroria irĩma-inĩ. Arĩithi nĩ kũgarũra tũgarũrĩte makanitha tũkamahanda igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Arĩithi nĩ kũgarũra tũgarũrĩte makanitha tũkamahanda moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ndĩrĩ ũmwe ndĩtaraga hau na ngamenya kiugo gĩkĩ nĩ kĩrarĩria ngoro yakwa na meciria makwa. Bwana asifiwe sana. Arĩithi nĩ kũgarũra tũgarũrĩte wĩra wa Mwathani tũkaũtua wĩra wa mũndũ kĩũmbe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩithi nĩ kũgarũra tũgarũrĩte kĩrĩra kĩrĩa kĩo tũkaheana irĩra cia maũndũ maitũ na ũhoro wa ũtonga witũ na ũhoro wa ngumo itũ. Tũkagarũra mũheanĩre wa ũhoro wa kĩroho tũgakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩgana na kwĩyambararia kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wanyu. Mĩciĩ nĩ igarũrĩtwo ariũ na arĩ ithe witũ, ĩkaiywo na ĩkeyoerwo nĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ. Athuri nĩ mathũkĩtio meciria, atumia nĩ mathũkĩtio meciria na makehokerwo indo cia gũthira. Matirehokerwo kiugo kĩa Ngai, marehokerwo indo cia gũthira. Menyai njata citũ nĩ nyone na Saitani nĩ ehĩtĩte. Na koige kũgerera athuri-inĩ na agerere atumia-inĩ, atigĩrĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu gĩekĩrirwo nĩ Mwathani nĩ kĩang'ũrio na nĩ gĩathira. Thikũ ici ona ũkĩrwo nĩ thengiũ nĩ mũndũ, menya arakwĩra nĩ thengiũ nĩkĩ. Nĩ kũritũ. Thikũ ici ona ũkĩrwo wĩ smart nĩ mũndũ, menya arakwĩra wĩ smart na njĩra ĩrĩkũ. Thikũ ici ona ũkĩrwo ũndũ o wothe ũrerwo nĩ mũndũ, menyerera ndũgakorwo nĩguo wa gũgũtega ũgũikie mũtego-inĩ wa hoi mĩhianano. Nĩ ndanaria ũhoro wa iheo. Ona ũkĩheo kĩheo nĩ mũndũ, menyerera. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga iheo iheanagwo o kũrĩa kũrĩ. Kũrĩa kũrĩ iheo no kuo kũheanagwo iheo. Ndimenyaga andũ magaga kũheana kũrĩa gũtarĩ indo nĩkĩ. O kũrĩa kũrĩ indo no kuo kũheanagwo. Ndirĩ ndĩra understand ũhoro ũcio wega. Kana nĩ maandĩko marahinga. Nĩ ithuĩ arĩithi na twĩtĩkĩre ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũtuĩtwo mũrĩithi na nĩ ũtuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai, nĩwe ũgarũrĩte wĩra wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na andũ arĩa athure na andũ arĩa amũre, tigai kũgarũra ng'ondu ici. Tigai. Tigai kũgarũra ng'ondu ici. Tigai kũgarũra meciria ma andũ aya.
tigai ko brainwash ya doaya tigai andũ akwa matuĩkĩte o ta mbũri iria ciũrĩte na warĩithi ao nĩo matũmĩte more ta igua nĩ ithuĩ tũtũmĩte ng'ondu cia mwathani witũ Jesu Kristo ciũre nĩ niĩ ndũmĩte nĩwe ũtũmĩte ng'ondu cia mũrĩithi mwega ciũre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũigua tha macindano marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ no maingĩ mamo nĩ magũte ng'ondu maingĩ mamo nĩ magũte ng'ondu wĩ harĩ ũrĩ wĩmenye na wĩtaũkwo no tigage kũina rwĩmbo tondũ nĩ rũrainwo rĩngĩ nĩ ndoraga status-inĩ cia andũ ngamaiguĩrĩra tha ithuothe tũgathagĩrĩria indo tondũ nĩ iragathĩrĩrio twĩkĩraga indo tondũ nĩ irekĩrwo nĩ tũrĩtiga gũteng'era maũndũ-inĩ mamwe nĩ tũrĩtiga kũhiũka maũndũ-inĩ mamwe mũgambo ũrĩa njiguĩte nĩ njiguĩte maũndũ marĩa nyonete nĩ nyonete tarekei nginya roho mũtheru wa Ngai amũtongoragie kĩrĩa ũbatiĩ kwĩnyitithania nakĩo na kĩrĩa ũtabatiĩ kwĩnyitithania nakĩo kĩrĩa ũbatiĩ kũgathĩrĩria na kĩrĩa ũtabatiĩ kũgathĩrĩria tondũ nĩ mũrĩkora mũkĩgathĩrĩria thamaki wa nduma na mũtiũĩ nĩ mũrĩkora nĩ mũingĩrire igongona-inĩ cia Ngai ng'eni na mũtiũĩ nĩ mũrĩkora nĩ mũgathĩrĩirie mĩaki ya kũngĩ na mũtiũĩ na rĩkorwo mwaikara roho-inĩ amũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ kuo na rĩkorwo mwaikara mũgambo-inĩ wa Kristo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩkorwo mwataũkwo nĩ ũrĩa mbara ĩrathiĩ ya thĩ ĩno nĩngenaga nĩ mũndũ ũikagia kiugo kĩa Ngai agatinda akĩgathĩrĩria Ngai atekũgathĩrĩria mũndũ tondũ andũ aya a Ngai matuĩkĩte ta mbũri iria ciũrĩte no matongoretio nĩ arĩithi ao tũkinyaga o makinya marĩa arĩithi aitũ marakinya Bwana asifiwe sana twĩkaga mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa arĩithi aitũ mareka no nĩ tũhĩtithĩtie ng'ondu rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtuĩria ũthamaki ũrĩa mũrĩithi wake arĩ thĩinĩ waguo ona ũkĩnjĩkĩra status-inĩ ciaku tamba ũtuĩrie ĩgĩthirie ũthamaki-inĩ ũrĩkũ gĩthirie ũthamaki-inĩ wa kũruta mwaki wa kũngĩ kana ũthamaki-inĩ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai tamba ũtuĩrie na mahoya githĩ mũtiaragĩrio na iroto na cioneki githĩ mũtiroiga nĩ mũiyũrĩtio na roho mũtheru tatiga gũkenio nĩ mbica yakwa ũmĩoe ũmĩkĩre status-inĩ yaku tatiga tamba ũtuĩrie nĩ ũyũ ndakuithia na bado ciakwa na thimũ yakwa he handũ hegũkinya andũ matige Bwana asifiwe sana
nĩ ũndũ andũ maraigua makaigua tarĩ maũndũ maritũ. Hena andũ ndĩrathomithirie ira handũ ndĩrarĩ, na ndĩrera andũ nĩtũrĩtigaga gwĩka ũndũ tondũ nĩ ũrekwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrĩtigaga kũina rwĩmbo tondũ nĩ rũrainwo. Ngai nĩ ekũgimaria andũ, na gũtirĩ mũndũ ũkũgimara na rĩene, ũkũgimara na rĩaku. Ũrĩkua kĩmũrigo gĩakwa na status-inĩ ciakwa na status-inĩ yaku, ũnjikĩte status-inĩ yaku, ngo ndĩrakũroria thamaki-inĩ ũngĩ na ndũramenya, ngoro ndĩrakũhoithia mĩaki yaku ũngĩ na ndũramenya, tondũ nĩ arĩithi matũmĩte mbũri ici hagaige na ciũrwo nĩ meciria. Nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga atĩ matuĩkĩte ta mbũri ciũrĩte, na nĩ arĩithia o matũmĩte more. Thikũ icio na mũndũ okĩra handũ ha gũkĩra athiĩ aturie maru, okĩraga arorete thimũ, nĩ maũndũ marĩkũ mekuo? Tondũ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndamathia. Ĩno mũkamakio mũno nĩyo. Mũkorete wahetwo Efeso ya Ngai, no Saitani nĩ akũire maio nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cenjiai muonere wa maũndũ. Mũtikoiga ingĩanyu mũtiaiguire na mũtikoiga ingĩanyu mũtierirwo. No mwerwo mugaga nĩ tũrathimaga. Na nĩma nĩ woigĩte na ndũrateithĩka we. Tũroretie rũrũ rwa Kristo kũ? Tũroretie rũrũ rwa Mwathani witũ Jesu Kristo mwena ũrĩkũ? Rũrũ rwa Mwathani tũroretie kũ? Ariũ na arĩ ithe witũ, we ũrorete kũ? Ũrĩithi ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ nyumiranĩtie ngoro na Ngai. Rũrĩmĩ-inĩ rwakwa nĩ rwĩkĩrĩtwo kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo nĩgetha menyerere kanitha wa Ngai mahinda marĩa ndĩ thĩinĩ wamo. Kana kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo kĩrĩa gĩkĩrĩtwo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa thĩinĩ wakwa nĩ gĩa kũhĩngĩca andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ndamũthomithĩtie tene mũno ũhoro wa njuĩrĩ ici ciĩkĩragwo nĩ atumia mũtwe cia gũtumĩrĩrwo. Na ngĩmwĩra njuĩrĩ ta cia iria ciĩtagwo human hair ciĩ goro mũno. Ngĩmwĩra nyingĩ ciacio nĩ ikoragwo irutĩirwo magongona maritũ mũno. Na ngĩmwĩra Ngai ndakoragwo njuĩrĩ-inĩ icio, ona wigi icio Ngai ndakoragwo njuĩrĩ-inĩ icio. No ũngĩkorwo ũtarĩ nayo, nĩ mũtumia wĩinie mũtwe ũguo, nduonaga ta wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩracokereirwo ũhoro ũcio nĩ mũndũ akĩnjĩra nĩ kwa happenire agĩtwara mami wao o bũrũri-inĩ ũmwe wa arĩa andũ magĩthiaga gũthondekerwo, na nĩ athire kĩganda kĩa njuĩrĩ icio. Tũrarĩ nake ira, aranjĩrire ũrĩa njuĩrĩ icio ithondekagwo nĩ onire, na magongona marĩa irutagĩrwo nĩ onire. Ndiramwĩra thĩ ĩiyũrĩtwo nĩ ihenya rĩa ũtonga, na ihenya rĩu rĩa ũtonga handũ harĩrũrio biacara-inĩ rĩroretio makanitha-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. O mũndũ nĩ emenye, na mũndũ amenye ũrĩa arenda. O mũndũ nĩ emenye na mũndũ etaũkwo na amenye ũrĩa arenda.
he ciũria ndakora njũrĩtio mũno nĩ andũ na ndirĩ kĩũrio na kĩmwe ngũcokia. Niĩ ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church, ũkaũnjũria ũhoro wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndungataga na kĩgongona gĩtagwo Theophilus TV mũrata wa Ngai, ũkaũnjũria ũhoro wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩtagwo mũrata wa Ngai TV na YouTube channel, ũkaũnjũria ũhoro wa icio. Icio ingĩ nitiga kũhũnga ũhoro wacio. Ũrenda ngwĩre atĩa? Gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩrĩa ndĩna rũgano rwakĩo. Ndĩna rũgano rwa kĩhumo gĩa Theophilus TV, ndĩna rũgano rwa kĩhumo kĩa mũrata wa Ngai TV. Ndĩna rũgano rwa kĩhumo gĩa Theophilus Church. No ndirĩ na rũgano rũngĩ. Ndirĩ na rũgano rũngĩ. Na rũrũ no heane wega. Na nĩrĩo ndĩroiga nĩ njũĩ rũgano rwaho rwa Theophilus TV ndĩna rũgano. Mũrata wa Ngai TV ndĩna rũgano. Theophilus Church ndĩna rũgano. Na tũtũ nĩ tũtarũ twa kumagaria ngoma ya Jesu Kristo. Na tũtiumĩte moko-inĩ ma ageni. Na tũtirutĩirwo mĩaki ya kũngĩ, ũnyite mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndiĩgarũra ũrĩa njĩtĩkĩtie na ũrĩa njũĩ. Na ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra kĩrĩa ndoiga nĩca. Ĩĩ yakwa ĩgakorwo arĩ ya mũndũ wa Ngai, na ca yakwa ĩgakorwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgarũrũkĩte gĩkora. Ngai ateithie ndigakorwo na niĩ ndĩkĩhĩtithĩtie. Andũ a Ngai matuĩkĩte o ta mbũri ciũrĩte. Matuĩkĩte o ta rũũru rũhurunjũkĩte. Matuĩkĩte o ta rũũru rũhurunjũkĩte. Bwana asifiwe sana. Matuĩkĩte o ta rũũru rũhurunjũkĩte. Rũrĩ rwa ngamĩra, rũrĩ rwa mbũri, rũrĩ rwa ng'ombe, rũrĩ rwa ndegwa, rũrĩ rwahurunjũka nĩ rwahurunjũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ andũ akwa matuĩkĩte o ta mbũri iria ciũrĩte, nao arĩithi ao nĩo matũmĩte more. Nĩ kũgarũra mamagarũrĩte, makamaroria irĩma-inĩ, nao makorũra moimĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, magathiĩ gĩthũngũri-inĩ kĩu kĩngĩ, nĩ ũndũ nĩ mariganĩirwo nĩ ũhurũko wao. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, nao arĩa othe mamonaga makamarĩa, nacio thũ ciao ikoiga atĩrĩ, ithuĩ tũtiĩhĩtie, nĩ ũndũ nĩo mehĩtie Jehova, o we ũrĩithio wao wa ma. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Jehova ũrĩa watũire ehokagwo nĩ maithe mao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thikũ icio no ngira andũ nĩ mehĩtie maroiga matiĩhĩtie. Nĩguo maandĩko maroiga. Thikũ icio no ngira thũ yaku nĩ kwĩhĩtie, ĩrakwĩra ndĩkwĩhĩtie. Nĩ fashion ya mĩkĩre ya maũndũ. Thikũ icio no ngira mũtumia waku nĩ ehĩtie, ndangĩtĩkĩra nĩ ehĩtie. Ndehĩtie. Thikũ icio no ngira mũthuri waku nĩ ehĩtie, ndangĩtĩkĩra nĩ ehĩtie. Ona mwana waku ũrĩa wĩ waku ũngĩmwĩra nĩ ehĩtie, ndangĩtĩkĩra nĩ ehĩtie. Gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra mahĩtia.
gutire muthuri uretikira mahitia make, gutire kanitha uretikira mahitia maguo, gutire mutumia uretikira mahitia make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira andũ arĩa maranjereire Gĩthũrai 44, kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, Ngai amũrathime na Ngai amũiyũrĩrĩrie na wega wake na ũũgĩ wake wa maũndũ no ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũtuge mũno. Mabataro marĩa mothe mũrarehete metha-inĩ ĩrĩa mũronete nĩ yagĩrĩire kũrehwo mabataro, Ngai aromũhingĩria. Ngai witũ aromũhingĩria mabataro macio. Inyuĩ mũkuĩte ruo rwa kĩgongona, inyuĩ mũkuĩte ruo na inyuĩ mũtaũkĩtwo nĩ ruo rwa kĩgongona, na ngamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ngamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mĩkũngũgũ mĩhaka, na Ngai agerera igũrũ rĩa mĩkũngũgũ ĩyo. Ngai amũrathime. Nĩ ndĩrakenire mũno nĩ andũ arĩa makoragwo na meciria magima, makarora makona na handũ haha hatirathi wega, mũtũrĩre wakwa ndũraikara wega, reke thiĩ ngamathiĩ kĩrĩra. Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe aranjĩrĩra na maithori maingĩ mũno, nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ twĩhĩtie. Bishop witũ nĩ ithuĩ twĩhĩtie. Ngai amũrathime. Na makagĩa na maithori maingĩ ma ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ thengio kwĩ Ngai. Kũrĩ ona matigari Ngai atigĩtie. Andũ a kwĩgũtha gĩthũri rekei mathiĩ na mbere na kwĩgũtha gĩthũri. Andũ a kwĩnyihĩria Ngai rekei mathiĩ na mbere na kwĩnyihĩria Ngai. Andũ arĩa mekuona nĩ mehĩtie rekei twĩtĩkĩre, ona niĩ nĩ njugaga ndĩ mwĩhia, twĩtĩkĩre kwĩra Ngai nĩ twĩhĩtie na tũkoina watho waku na tũgagũkararia Mwathani ũyũ. Rekei twĩtĩkĩre nĩ twĩhĩtie, nĩ tondũ nĩ twĩhĩtie mbere ya Jehova na tũkehia ũrĩithio ũrĩa wao. Ũhoro wa ũrĩithi wa ma ũkaga thĩinĩ witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ agima wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno nĩ kuona thĩinĩ wa kĩgongona gũtiagĩte andũ erĩ agima ũhoro-inĩ wa Ngai. Gũtiagĩte andũ ana atano agima mena kĩhoto gĩa gũka kũũria kũrathiĩ ũũ nĩkĩ, kũraikara ũũ nĩkĩ. Acio nĩ andũ agima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ciana nĩcio ciĩgũthaga gĩthũri, tũhĩĩ nĩtuo twĩgũthaga gĩthũri, tũirĩtu nĩtuo twĩgũthaga gĩthũri, tondũ nĩ hĩndĩ tũrakĩruta nyondo, nĩ hĩndĩ gĩthũri kĩroyoya na gĩatũmwana. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ agima, andũ arikĩru, nĩ kũmenya mamenyaga nĩ twĩhĩtie. Ithuĩ tũtikuga tũtiĩhĩtie, nĩ twĩhĩtie. Ndireciirĩtie ũguo nginya rĩrĩa ndĩreciririe ũguo mũthenya wa ira, na mũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ mũkanjĩraga ũgatiga kũnjĩra nĩwe ũroka wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega tondũ andũ othe nĩ a Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
rekei twĩtĩkĩre nĩ twĩhĩtie, rekei twĩtĩkĩre nĩ twaganĩte, ona niĩ njĩtĩkĩre nĩ njaganĩte na nĩ njĩhĩtie, na niĩ ndiuga ndĩ mwega na ndirĩ hĩndĩ ngoiga ndĩ mwega, ndirĩ hĩndĩ ngarũgama njĩre andũ ndĩ mũthingu na ndĩ mũtheru, ndingĩgeria tondũ nĩ ndĩthomeire maandĩko. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie na tũgagũkararia Mwathani ũyũ na tũkoina watho waku. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩtĩkĩre mahĩtia na mawaganu maitũ. Nĩ ngatho nĩ ndĩrageririe gwĩciria ũhoro wa athuri acio na atumia acio a kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, tuoka kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona na tũkũũrie ciũria no tũcokerie na tũkwĩre ũrĩa ngoro citũ itariĩ. Haleluya. Ũguo nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩna itugĩ ihandĩtwo, itugĩ ng'ima. Kwĩna itugĩ irarũthĩrĩria ikona maũndũ nĩ maikara kombo. Kwĩna itugĩ irarũthĩrĩria ikona gũtirathiĩ wega, na nĩ andũ agima makamenya tũtigwĩtigĩra mũthikabu witũ mũnene, nĩ tũgũthiĩ kuo tondũ kũu nĩ tũkwarĩrio wega na no twĩthekio na no tũrĩarĩrio wega. Tũtiĩheo njuku, tũkũheo ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩronire ũhonokio thĩinĩ wa athuri acio na atumia acio. Ndĩronire ũhonokio wa kwĩnyihia na ũhonokio wa gwĩtaũkwo mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Nĩ thengio tondũ na kwao nĩ hĩndĩ thĩ kũninagwo. Andũ acio marĩ mũgwanja makandia kuoya namba Mwathani wa Isiraeli. Andũ acio matingĩratũmire, nĩ kũngĩrahorerire tondũ nĩ kũronekana andũ maroria ciũria, andũ marenda kũmenya ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ maroiga tũtiĩhiũha gũtua matua tũtaiguĩte kuma harĩ we, tondũ we nĩ waragia, we worio kĩũria nĩ ũgũcokia, werwo nĩ ũgũthikĩrĩria. Na ndĩrera Ngai nĩ thengio mũno. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩtĩkĩre nĩ twĩhĩtie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 8, ũrai mume Babuloni mwehere bũrũri wa Akalidei, mũtuĩke o ta thenge iria itongoragia ndũũru cia mbũri. Ũrai ariũ na aithe witũ mume Babuloni mwehere bũrũri wa Akalidei, mũtuĩke o ta thenge iria itongoragia rũũru rwa mbũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũrai mume Babuloni mwehere bũrũri wa Akalidei, mũtuĩke o ta thenge iria itongoragia ndũũru cia mbũri. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ ngarahũra ũngano wa ndũrĩrĩ nene ciume bũrũri wa gathigathini ithiĩ igokĩrĩre Babuloni, nacio nĩ gwĩthamba igethamba irĩ tharĩke o nginya rĩgwatĩrwo nĩcio, mĩguĩ yacio ĩgaikio o ta ya mũndũ njamba mũũgĩ mũno, na gũtirĩ ona ũmwe wayo ũgacoka ũtheri. Ũkani tũcire kwĩ hĩndĩ ĩmwe last week, o mũthenya mwa mĩthenya ngĩũkĩrio ngĩrwo nĩ wona andũ aya marahoya ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, na nĩma noguo gwaikarire.
ngĩonio nĩ kũrĩ kũndũ kũnyitanĩtwo moko. Kei ndĩmwĩre, kũrĩ andũ matarakwendera wega, kũrĩ andũ monaga nĩ warahũka waingĩra woro-inĩ ũguo makaigua ta mangĩthira. Nĩ kũrĩ thũ inyitanĩte moko nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku. No ndũkanahoere mũndũ ũũru we. Nĩ ndamakire mũno rĩrĩa ndageririe gwĩka upelelezi, rĩrĩa guokĩtwo njetha-inĩ nĩ mĩkora, ngĩkora guoko kũrĩa kwĩ hau handũ ngĩtĩkia, ngĩtigana na ũhoro ũcio, tondũ maũndũ maingĩ ma kwĩrwo na matũ no wage kũigua na no wage gwĩtĩkia. Maũndũ maingĩ ma kuona na maitho na maũndũ maingĩ ma kwĩrwo menyerera. Nĩ kũrĩ na mĩguĩ ĩrĩa ĩikagio, na nĩ wega mũmenye andũ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ ngoro ciao. Nĩ kũrĩ andũ maikagia mĩguĩ ĩna ũrũrũ wa kũũraga ĩgathatĩra rĩera-inĩ. Na andũ arĩu matikanĩkaga na matirutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetikĩre kĩndũ tondũ nĩ kĩretĩkĩrwo nĩ andũ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Niĩ ndũngĩnyithia muma wa gwĩtĩkĩra kĩndũ ndegete. Ona kũngĩthiĩ ũkũ ndingĩtĩkĩra kĩndũ ndarega nĩ ndarega. Na ndũkanorie gĩtũmi, nĩ ũkamenya thutha. Nĩ ũkamenya thutha. Na mũndũ mũgĩ nĩoiga atĩ kĩndũ gĩkĩ kĩaregwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ, kana kĩndũ gĩkĩ kĩaregwo nĩ mũtumia, kĩaregwo nĩkĩ? Kĩaregwo nĩkĩ? No tondũ wa gũturura ta mbũri ciũrĩte tũtiragĩa na ihinda rĩa gwĩcokera. No ũngĩthũra ũthii wa na mbere, no ũngĩthũra ũtonga wa thĩ, no woneka na njĩra ĩrĩkũ? Woima nakũ? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩaneanwo nĩgetha ũtonga woneke? Nĩ thigino-ĩ, nĩ mwĩrĩ, nĩ mũgũnda-ĩ, nĩkĩ kĩaneanwo? Mĩguĩ ĩno ĩraikio rĩ, ĩraikio yumĩte nakũ? Atĩ mĩguĩ yacio ĩgaikio o ta ya mũndũ njamba mũũgĩ. Mũndũ njamba mũũgĩ mũno ekuma kũ? Mĩguĩ ĩrĩa twaikia ya mũndũ njamba mũũgĩ rĩ, nĩ ĩraiyũkio. Nĩ ũramĩiyũkia we ũrathikĩrĩria na we ũranjigua? Kana ũrĩ o harĩa nĩ ndakenio nĩwe? Mũndũ ndwarahũke. Githĩ mĩguĩ ya mũndũ njamba mũũgĩ ndĩraikio nĩgetha warahũke? Ĩ yaku ĩkorwo nĩ ĩ na ca yaku ĩkorwo nĩ ca. Mĩguĩ ya njamba ya mũndũ njamba mũũgĩ rĩ, yaikio rĩ, ũramĩamũkĩria atĩa? Kana ũtũraga o hau wendaga kwendwo na kwĩyendithĩrĩria? Niĩ ndiendaga kwendwo nĩ mũndũ. Reke igũrũ rĩnyende arĩrĩo. Na nĩ ndingĩthaitha mũndũ. Reke thaithe Ngai wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩguĩ nĩ mĩikie ya mũndũ njamba mũũgĩ rĩ, ũramĩkua atĩa? Ũrĩ o hau wetereire kwendwo? Ũrĩ o hau wetereire gũtũgĩrio? Ũrĩ o hau? Nĩ mũguĩ ũrĩkũ ũngĩ wetereire wa mũndũ njamba mũũgĩ? Nĩ atĩ ũngĩ wetereire kũigua?
githe matundukire namo makuigua githe maithondokire namo makuona wetereire wonerwo kana uiguirwo ndwĩiguire mũgambo wa Jesu mũrĩithi ngwĩraga kaingĩ mũikari mũtegeti na nĩguo mũgĩkũyũ oigire nĩyo menyaga thambo kĩrĩa rĩega na ngĩkwĩra wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue no menya hena mũguĩ mũikie nĩ mũndũ njamba mũũgĩ na mĩguĩ ĩno ĩikĩtio nĩ mũndũ njamba mũũgĩ menyerera mũno ndĩgakorwo ndĩ ya gũgũthara nowe ũhanĩte ngũha ũrĩa ĩnyitagĩrĩra matũ-inĩ na nĩndakũhete ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ ĩngĩ ngĩmwĩra andũ a Ngai mũtikahane ngũkũma rĩ ĩnyitagĩrĩra gũtũ-inĩ ha ona ndĩkũranaga na ĩkamenya atĩ mũtwe wa ng'ombe ĩyo ĩnyitĩrĩire nĩ ũtinirio watigithũkanio na mwĩrĩ ngũkũma ndĩtigaga kũrũma gũkũ yugaga nĩ hĩndĩ ndĩ ngũkũ-inĩ nĩ hĩndĩ ngucĩtie thakame wega nĩ hĩndĩ ndĩ harĩa hagĩrĩire na mũtwe nĩ ũtigithũkanirio na nyama na mwĩrĩ ũrĩa ũproducaga thakame ndĩramenya ũguo nĩguo andũ mahana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngũkũma ĩyo ĩkoywo mũtwe ũkendio ndĩramenya nĩ yendirio na yatwarwo bũrũri wa ũgeni kwanja bũrũri ũtarĩ na tha nĩ yendirio ngũkũma no ndĩrataũkwo na ndĩramenya iroiga no hĩndĩ ndĩ ngũkũ-inĩ ona ĩkuĩtwo nĩ gĩkabũ kĩrĩa gĩkuaga nyama irathiĩ kĩinagia kaigua wega mũno ĩgakinyio mwaki-inĩ mwaki ũgakana ĩgĩtua gwĩthara rĩ ĩgakora nĩ yatathũka nĩ yathira no nĩ ũkũhetwo ihinda rĩa kũrekia gĩkĩ ũnyitĩte ta ngũkũma no ndũngĩrekia tondũ wa ũrimũ wa kĩrĩndĩ ndũngĩrekia tondũ wa kwendwo ndũngĩrekia nĩgetha ndũgathũkie rĩtwa ndũngĩrekia ndũngĩrũmũkia harĩa ũrũmĩte nĩgetha ndũkae gũcamba nĩ ũrimũ wa kĩrĩndĩ ũrimũ wa kĩrĩndĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wakorwo wĩ mũthuri rũgama ta mũthuri wakorwo wĩ mũtumia rũgama ta mũtumia wakorwo wĩ mwanake ikara wĩ mwanake njamba wakorwo wĩ mũirĩtu ikara wĩ gĩkeno ũkenie Ngai waikara ta ngũkũma we ũikare ta ngũkũma hĩndĩ ya gũtwarwo riko yakinya nĩguo ũkamenya no kageria gũkaya gũtirĩ mũndũ ũgakũigua ũkageria kwaria gũtirĩ mũndũ ũgagũthikĩrĩria tondũ rĩrĩa warĩ rũũru nĩ weragwo no tondũ nĩ wegwatĩire matũ manoru maroima thakame wega twaiguire no nĩ harĩ na mũndũ njamba wikĩtie mũguĩ Ngai arokũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo wa gũtaũkwo atumia arĩa marĩ athiki mathikagĩra athuri mathire kũ athuri arĩa mendete atumia ao mathire kũ mĩciĩ ĩrĩa yahoyaga hamwe yathire kũ Bwana asifiwe sana kanitha waharaganĩirio mĩciĩ-inĩ Ngai witũ nĩ atũteithie atĩ mĩguĩ yacio ĩgaikio o ta ya mũndũ njamba mũũgĩ mũno na gũtirĩ ona ũmwe wayo ũgacoka ũtheri Ngai mĩguĩ ĩrĩa ngũikĩria andũ aya ya kũmohĩgia
ciugo iria ngwarĩria andũ aya reke macinyite na macitaũkwo. Onokorwo nĩ njĩragwo rĩngĩ nĩ njaragia maũndũ maritũ, he maũndũ wonete, he maũndũ ũiguĩte, he maũndũ ũgereire igũrũ rĩamo, rĩu ũrenda njĩke atĩa ũngĩ? Kamaitho maku matarĩ ma kĩroho, kamũiguĩre waku ũtarĩ wa kĩroho, kamũthiĩre waku ũtarĩ wa kĩroho, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Laini ya 10 koiga atĩrĩrĩ, Kalidei nĩ gũtahwo gũgatahanwo, nao arĩa othe magagũtaha makaigania indo o kũigania. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa gũtahwo anointing. Saitani nĩ amenyete anointing yaku ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Saitani ni amenyete anointing yaku ũrĩa igana. Satani anajua. Na Saitani nĩoĩ kĩrĩa wendete. Angĩkorwo nĩ rĩera rĩrĩ wendete, nĩ wendete kuonekana na nĩ wendete gũtungata rĩrĩ, nĩ wendete gũtungata TV-inĩ, nĩyo kũreherwo. No ti kwendwo. Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrenda gũthatio. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Angĩkorwo Saitani nĩoĩ nĩ gacati kega nyendete gaka, ngũreherwo gacati. No ti kwendwo gwatũma ndeherwo gacati, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩagĩrwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũgũtahwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ na maũndũ marĩa twendete. Anointing ĩyo yaku nĩ gwethwo yendwo na nĩ gũcaria ĩracaria. Ĩtahwo, ĩthengio, ĩthire. Ndũtaũkagwo na ndũmenyaga. Na nĩ ndigagwo mũno, ndimenyaga tarĩ mũndũ, ona tarĩ mũndũ angĩũka kũnyongerera TV ĩngĩ atĩa gũkũ na ndĩnayo, ndĩna igĩrĩ. Ndimenya nĩkĩ gĩtũma mwendagwo kũheana kũrĩa kũrĩ. Na kwĩna makanitha maingĩ tarĩ mangĩenda TV, matirĩ macini, matirĩ kĩ, no mũtiheanaga kũu. Ona kũrĩ mathukuru mangĩenda TV, no ndũngĩ-donate kũu. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩkĩo kĩrethwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtahĩtwo. Na gũtirĩ kĩndũ njirigagĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ndĩrokire kũmenya ũndũ ũcio Ngai nĩ andeithĩtie, ta kũirigĩra kĩgongona gĩtikaingĩrio mwaki wa kũngĩ. Ona niĩ nĩ ndĩgitagĩra mũno ndikahoe mĩhianano. Ndĩgitagĩra mũno ndikaingĩrie andũ aya ũhoro-inĩ wa mĩhianano itekũmenya. Ndĩrakorire mwena ũcio rũirigo nĩ rwega, no Ngai etĩkĩre kũgerera rũirigo-inĩ rũu igũrũ, nĩgetha mĩkũngũgũ ĩno ĩrũme. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngoretwo ngĩhoya na andũ a mabũrũri matiganĩte, na ona gũkũ Kenya nĩ ngoretwo ngĩhoya na andũ matiganĩte me maroho-inĩ ma nduma. Na nĩ ndaragĩria mũndũ wega ũrĩa mbara ĩyo ĩgũthiĩ, ngamwĩra tũgũkinya haha twĩke ũũ, tũgũkinya haha twĩke ũũ, tũgũkinya haha tũirige ũũ. Na gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe, mĩciĩ 7 ngoretwo ngĩhoya nao within that 1 month matatuĩkĩte delivered. Na ngera Ngai nĩ thengio. No andũ makagĩa na roho wa gũkirĩrĩria na gweterera.
na andũ makaigua na magathĩka. No Ngai agoka na agakũra ciana icio, Ngai agoka na agakũra mũthuri ũcio, Ngai agoka na agakũra mũtumia ũcio. Na Ngai agatĩithia kiugo gĩkĩ gĩake, to ti niĩ Ngai atĩithĩtie, atĩithirie mũriũ, tondũ mũriũ nĩ requestire gũtĩithio. Harĩ niĩ Ngai nĩ gũtĩithia aratĩithia kiugo gĩkĩ gĩake, tondũ niĩ ndirĩ handũ hangĩ ndoraga kiugo, thomaga kiugo gĩkĩ. Ngai tĩithia kiugo gĩkĩ gĩaku tondũ nĩkiugĩte ũndũ mũna. Nĩkiugĩte nĩtũkaingata ndaimono, nĩtũkaingata ndaimono. Kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ kĩama Mwathani, nĩ kĩama gĩthire. Ndũgĩtĩithie kiugo gĩkĩ gĩaku, ndũgĩtĩithie maandĩko maya maku matheru. Harĩ anake mokire bũrũri-inĩ na makĩnjĩra ndigakĩmagwete, mahonokire marĩ ngĩi, na rĩ marĩ a nyina ũmwe na ũmwe akĩrĩ o mũrata. Kũrĩ ũmwe tũraririe nake ira, aranjĩrire kiugo kĩhũthũ mũno, kiugo itareciragia nĩkĩe kũnjĩra. Anjĩrire, Bishop, salvation is real. Ũguo noguo ngwendaga gũkwĩra. Ndamũria atĩ, na tondũ marutĩtwo Gĩkũyũ nĩ aciari ao ona marĩ na kũu, aranjĩrire ũhonokio nĩ wa ma, nĩ kũrĩ ũhonokio. Ndinenda kũmũria wanjĩra ũguo nĩkĩ, tondũ na ndingĩrendire gũikara ta itoĩ ũhonokio nĩ wa ma, na nĩ kũrĩ ũhonokio. Aranjĩra, we are still moving on with salvation, but ũhonokio nĩ wa ma, na nĩ kũrĩ ũhonokio. Tũtinaria. Ndamuria mama akoaje, ako sawa, dada akoaje, wako sawa, wasalimie. Bwana asifiwe sana. Last week Tuesday nĩtwahoire na mũtumia, mwanake wake worĩte mĩaka 4, akorĩrwo mabũrũri-inĩ macio mũthiaga. Ndekwaria, ndegũcommunicate, no nĩ aroneka. Akĩnjĩra niĩ nĩngwenda mwanake ũyũ wakwa acoke mũciĩ, tondũ ona agĩthiĩ na kũu ndathiĩte serious, tondũ gũtirĩ kĩndũ atatigĩirwo nĩ ithe, ndĩmũciarĩte arĩ ũmwe. Nathiĩ na kũu ndaragia, ena mĩaka 4 atarĩ anjarĩria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ mwega, tondũ Ngai nĩ aiguaga mahoya matarĩ na ũhinga. Ngai nĩ athikagĩrĩria, na Ngai nĩ aroraga ngoro citũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo mabũrũri-inĩ ma Kalidei, na matirahota gwĩtunyũkithia moko-inĩ ma Akalidei ona ũmũthĩ. Na niĩ ndĩrera Ngai, nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩgetha matunywo kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wao, na mahenereirio na indo cia thĩ, mahenereirio na ũtonga wa thĩ.
na thutha twahoya kuma Tuesday yo mamu wao nĩ maragia na mwanake ũcio harĩ njĩra ĩrĩa Ngai agerire na agereirie mwanake ũcio njĩra ya ruo. Bwana asifiwe sana. Njĩra ya thĩna tigagai gwĩtĩkĩra kũiguithio ruo nĩgetha mũgarũrũkĩre Ngai. Tigagai. Atĩ Karitei nĩ gũtahwo gũgatahanwo na wale othe magagũtaha makaigania indo o kũigania. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ kwĩhĩtĩirwo ngoro-inĩ yaku ũtahwo anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Nĩ gũtahwo ĩtahĩtwo. Andũ maratũrendi na anointing yaku. Anointing yaku ĩriũkagia kĩndũ kĩrakuĩte gĩkambarara na gĩkambatĩra na gĩkagĩa igweta. Rekei twĩnyitithanie na ũthamaki wa Ngai. Rekei twĩnyitithanie na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. No tũtikwĩnyitithania na igongona cia Ngai ng'eni. Nĩkĩ ũrenyitithania nakĩo? Nĩkĩ gĩkĩ ũroiga nĩ wenyitithania nakĩo? Nĩkĩ gĩkĩ ũroiga nĩ wenyitithanirie nakĩo mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wenyitithanirie na kĩndũ gĩakuĩte. Wenyitithanirie na kĩndũ gĩathirĩte. Wenyitithanĩtie na kĩndũ gĩathirĩte biũ. Through anointing yaku gĩkĩhana ta gĩacoka muoyo tondũ wakĩnyitithanĩtie nakĩo. Na nĩ wakĩnyitithanirie nakĩo. Na anointing yaku ĩgĩthiĩ. Wenyitithanie na kĩgongona ũramenya ũhoro wakĩo wega. Nĩ tũkũrutana mũno ũhoro wa kwĩnyitithania. We connect na ũthamaki wa Ngai. Tũti connect na ũthamaki wa mũndũ. Kwĩnyitithania na ũthamaki wa ndumasa. Kwĩnyitithania na kĩrĩa gĩtarĩ hoca. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩkĩ wathire kwĩnyitithania nakĩo? Nĩkĩ gĩkĩ wathire kwĩyohania nakĩo? Ta wĩnyitithanie na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV tondũ nĩ kĩoĩkaine nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus Church tondũ nĩ oĩkaine nĩ mũrata wa Ngai. Na ũkahũthĩrio mũrata wa Ngai TV. Ta wĩnyitithanie na maũndũ maya. Ndũkenyitithanie na kĩndũ ũtoĩ kũrĩa kiumĩte. Menyerera mũno. Ndũkenyitithanie na kĩndũ kĩranegenerwo kana kĩndũ kĩrahũrĩrwo ndebe. Haiya. Wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ ndakũhe ũhoro wa kwĩnyitithania. Niĩ nĩ ngoragwo njarĩtie na ndikiraga. Wĩnyitithanie na kĩgongona kĩa Ngai. Tiga kuma nja ya kĩgongona kĩa Ngai. Nĩkĩ gĩkĩ wenyitithania nakĩo? Nĩkĩ ũrenda kũnyitithanio nakĩo? Nĩ ũkwĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkwĩrwo nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa maĩ. Nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ na nĩ ũkũigua. No ta wĩthurire kwĩnyitithania na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Taingĩra thĩinĩ ũkorwo wĩ mũrata ũrĩa mwega wa Ngai. Laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtahaga ũgai wakwa, nyina wanyu nĩ gũconoka agaconoka mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũire mũkenaga na mũkagĩa na ndũrũhĩ. Ningĩ mũtumia ũrĩa wamũciarire
nĩ gũconorithio agaconorithio nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũhaga o ta mori ĩkũranga ngano na mũkagamba ta mbarathi ĩrĩ na hinya. Nĩ maandĩko we ona korwo nĩ hĩndĩ tũrahathoma na haha tũngĩerwo nĩ andũ tũratema, no rĩrĩ tũtwaranĩte nawe. Akarigia thutha wa ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, atuĩke werũ mũtheri, ona bũrũri mũmũ ona rũng'ũrĩ. Nyũkwa wanyu mũciari nĩ arũgamĩte ta mũciari, mũciari wa mũtumia nĩ arũgamĩte ta mũciari wa mũtumia, mũciari wa mũthuri nĩ arũgamĩte ta mũthuri. Okay, ndaini ĩyo ta wĩthomerei na wĩtaũrĩre. Tareke nyingĩre raini ya 13. Tondũ wa marakara ma Jehova rĩ, bũrũri ũcio ndũgatũũrwo nĩ andũ, no nĩ gũkira ũgakira ihooru. Nake mũndũ o mũndũ ũrĩa ũkahĩtũkĩra hakuhĩ na Babuloni amake, oige na oige hĩ, nĩ ũndũ wa matũhũhũ marĩa mothe makuo. Laini ya 14. Wĩthambei wega mũtharĩke Babuloni na ndwere ciothe, inyuĩ andũ othe arĩa mũtungaga mota. Tareke ngwĩre we mũtungi wota, tiga gũtungota ũrathe gĩthirĩ, tiga gũtungota ũrathe Theophilus TV kana Mũrata wa Ngai TV. Tungota ũrathe waganu waku, tunga ũta ũrathe mehia maku, tunga ũta ũrathe kwaga gwathĩka gwaku, tunga ũta ũrathe ũiru waku, tunga ũta ũrathe ũrimũ waku. Bwana asifiwe sana. Teke ngũcokerera raini ya 13 nyitithanie na 14. Tondũ wa marakara ma Jehova rĩ, bũrũri ũcio ndũgatũũrwo nĩ andũ, no nĩ gũkira ũgakira ihooru. Nake mũndũ o mũndũ ũrĩa ũkahĩtũkĩra hakuhĩ na Babuloni amake, na oige hĩ, nĩ ũndũ wa matũhũhũ marĩa mothe makuo. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 14. Wĩthambei wega mũtharĩke Babuloni na ndwere ciothe, inyuĩ andũ arĩa mũtungaga mota. Rĩrathei na mũtigacaĩre mĩguĩ, nĩ ũndũ nĩ rĩhĩtie Jehova. Rathai itũũra rĩrĩ tondũ nĩ rĩhĩtie Jehova. Riugĩrĩriei na ndwere ciothe ciarĩo, rĩu nĩ rĩneanĩte rĩo rĩene. Njirigo ciarĩo cia hinya nĩ nguũ, thĩ nacio thingo ciarĩo ikabacanio na thĩ, nĩ gũkorwo rĩu nĩrĩo rĩrĩhĩria rĩa Jehova. Wĩrĩhĩriei harĩ rĩo o ta ũrĩa rĩanekana rĩ, rĩkei o taguo. Tathikĩrĩria ũgĩra-inĩ ya 16. Ninai ahandi mehere kũu Babuloni, hamwe na arĩa maikagia rũhiũ magetha-inĩ. Ageni akuo nĩ makagarũrũka, mũndũ o mũndũ ahũndũke acoke kũrĩ andũ ao, nao mũndũ o mũndũ orĩre bũrũri wao, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra rũhiũ rwa njora rũrĩa rũmahinyagĩrĩria. Ugai ameni. Haha hena gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 17. Isiraeli atariĩ ta ng'ondu yũrũrĩte ĩhahũrĩtwo nĩ mĩrũthi. O mbere nĩ mũthamaki wa Ashuri wamũrĩire o kũmũrĩa. Ona wa kũrigĩrĩria nĩ Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni ũmunangĩte mahĩndĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahahũrĩtwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Isiraeli rĩhana ta ng'ondu yũrũrĩte ĩhahũrĩtwo nĩ mũrũthi. Nĩ mũhahũrĩte nĩgetha mũthamaki, Bwana asifiwe sana, wa Ashuri ũyũ wamũrĩire o kũmũrĩa, amũrĩe na amũnine. Kĩrĩa kĩracario nĩ anointing yaku na nĩ yanangĩtwo. Kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩcario thĩinĩ wakwa nĩ ũthĩnjĩri wakwa, na ndũkwanangwo nĩ ndarega.
ni anointing yakwa ndikomigaro ndikomibacania. Anointing yakwa ndikomiendia. Ndikomiendia TV, ndikomiendia FM, ndikomiendia migunda, ndikomiendia indo ciothe. Anointing yakwa ndikomiendia. Kigongona kia Ngai ndigukiendia mbeca. Eni moe ira he mundu wahura thimu akinjira atiriri ati ni arenda ndimwenderie certificate ya kanitha. Ni maragura na makagura wega. Ndiramwire yo tiyo biacara ria ndutaga. Njethera certificate ikiendagio na ndiramenya atumitwo no ya ndutiageria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthomere-inĩ ya 18. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũherithia ngaherithia mũthamaki wa Babuloni ona bũrũri wake o ta ũrĩa ndaherithirie mũthamaki wa Asuri, nake Isiraeli ndĩmũcokie ũrĩithio-inĩ wake. Hau ũnyite mũno. Nake Isiraeli ndĩmũcokie ũrĩithio-inĩ wake, nake arĩithagio o kũu Karimeli na Bashani, na ahũnagĩre ndĩa ithũngũri-inĩ cia Efiraimu na Gileadi. Kũu nĩkuo akahũnagĩra. Hallelujah. Ndenda gũkinyia 20. Matukũ-inĩ macio o ihinda rĩu-rĩ, ũũru wa Isiraeli nĩ ũgatuĩrio, na akorwo atarĩ naguo, thikĩrĩrie haha, namo mehia ma Juda matuĩrio, na akorwo atarĩ naguo, namo mehia ma Juda matuĩrio na mationeke. Amu andũ arĩa ngatigaria nĩ ngamohera mehia mao, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Hallelujah. Haha nĩ ha rũciũ kuma 21 no ririkane tũkambĩrĩria 21 tũtigũcoka na thutha rĩngĩ. Ngai witũ mũrathima. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Ucio nĩguo mũgambo wa Ngai rũcinĩ rũrũ. Kiugo kĩrĩa ngwenda gĩtinde gĩgĩtongoria nĩ kĩu kĩa mũraini wa 20, na ndĩkĩanĩrĩra na thauti nene, na no nyende gĩikio TikTok-inĩ. Matukũ-inĩ macio o ihinda rĩu-rĩ, ũũru wa Isiraeli nĩ ũgatuĩrio. Ũũru wakwa nĩ ũtuĩrio, mahĩtia maku nĩ matuĩrio, ũũru waku nĩ ũtuĩrio. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na akorwo atarĩ naguo, namo mehia ma Juda matuĩrio na mationeke. Amu andũ arĩa ngatigaria nĩ ngamohera mehia mao, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Thuthuria ngoro ĩno yakwa Mũrungu. Thuthuria meciria maya makwa Mũrungu. Thuthuria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Thuthuria ngoro ciao mwene ũhoti. Nĩ tuorotetwo na tũgetĩkĩra kuorotwo, no tũtiorotekete. Nĩ njorotetwo Ngai, no ndiorotekete. Thuthurĩria ũndũ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Andũ aya nĩ marĩrĩirwo, ona ni no njarĩrĩirwo, no ndikwarĩrĩrĩka tondũ wĩ Ngai. Nĩ bangĩirwo, no ndingĩbangĩka. Kanitha waku nĩ worotetwo, no ndũkuoroteka. Jeroboamu wa Nebati orota mũndũ woimĩte Juda ndorotekire, nĩ guoko gwake kuomire na gũkĩganda. Ũguo tũtikuoroteka tũrĩ andũ a Ngai. Ndikuoroteka ndĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ndarega.
ndikunwo thimo ringi to itikunĩka nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa ũhete nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhete mĩguĩ ya mũndũ njamba na mũndũ njamba na mũũgĩ nĩyo ndahoya ũhotithie gũkorwo ĩ moko-inĩ makwa tondũ wĩ Ngai ndĩ wathani itekũinamĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na itegwĩtĩkĩria ũinamĩrĩrwo nĩ andũ wathani wa rũthũũro wathani wa ũiru wathani wa kwĩyenda nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wathani wa atumia kwaga gwathĩkĩra athuri nĩ ndaũrega niĩ ndirĩ ho atumia makĩaga gwathĩkĩra athuri ao ti niĩ athuri makĩaga kwenda atumia ao ti niĩ ndirĩ mbeũ handĩte ya gĩthemba kĩu mĩguĩ ĩrĩa njikĩtie nĩ ya mũndũ njamba mũũgĩ na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie niĩ to nginya njathĩkĩrwo nĩ arĩa marĩ akwa tondũ manahũthia na mananyũrũria mananjira mananjorota no ndirĩ ndoroteka no arĩa me thutha wakwa matikũhũthio na matikũirwo na matikũnyararwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wĩ Ngai nĩ ndĩharĩirie Mwathani njoha matharaita arĩwe Daudi oho matharaita nĩ Saũlũ matiamũteithirie no itharaita rĩrĩa wohire Daudi nĩrĩa mũteithirie nginya akĩnyaya Mũfilisti we wĩtagwo Ngai nĩ ndarega kũnyũrũrio na kũnyarirwo nĩ rũciaro rwakwa nginya rwa kĩroho nĩ ndarega oya ithenya rĩaku tondũ wĩ Ngai oya ithenya rĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie tondũ wĩ Ngai nĩ njetereire kuona nĩ njetereire kũigua kuma kũrĩ we kuona kuma kũrĩ we tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe wĩgocithie naguo tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ wĩra ũyũ ndwambĩrĩirio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wĩra ũyũ ndwambĩrĩirio nĩ bamĩrĩ fulani wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie ti nyũmba ya ng'ania kana ya ng'ania yambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie na tondũ nĩ niĩ wehokeire nĩ njetereire kuona ũtorania waku nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku tondũ wĩtagwo Ngai ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ngũtungata kuma rĩu gũthiĩ na mbere thakame-inĩ theru ya Gatũrũme wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie Ngai mwene ũhoti nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa manjathĩkagĩra na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matanjathĩkagĩra othe nĩ wĩra wa moko maku no wĩgocithie na wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen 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 Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 na rĩu tũkĩhoe Ngai roho wa ũgũta twehererio roho wa kũmicĩrĩrio gũkomererio twehererio roho wa mĩrengeti mĩmata twehererio nĩgetha tũcokererie wĩra witũ ũrĩa ũtũrĩte na ũrĩa ũkoretwo nĩ ndakoretwo na maũndũ maingĩ mũno na nĩ wakĩmenya ndagĩcokirio kĩhumo-inĩ nĩ mwene ũhoti na kĩrakĩrĩo na maũndũ maingĩ ũguo rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra na tũhoe Ngai atũhotithie
na mukahoera Ngai muno tuko na muthenya tondu riera riri ni ria Ngai, riera riri ni ria muthamaki wa thamaki, na riera riri ni rikwendagira wega na ringi rigakwendera uru. Uguo rekei ritwendere maundu mega, ndukorotane tondu na worotana gutikuoroteka, ndukanjorote tondu ikuoroteka, ni ndegete kuoroteka. Onawe worotwo ndugetikire kuoroteka thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tuli thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, na tuli thiini wa murata wa Ngai TV, na tuli oho thiini wa YouTube. Ngai amurathime inyuothe. Na thiini wa murata wa Ngai TV ni turaruta wira o wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Turendia migunda, tureka maundu maria mangi, na nigwenda promo yehitukire hanini on thiini wa Theophilus TV nigetha andu aya makimenya na magitaguko wira uria turaruta thiini wa murata wa Ngai TV. Ni njui Ngai ni egutuhotithia na Ngai ni egutwika maundu mega, na we wina gathire ka mugunda urikiririe urikie thaa ici kwanja. God bless you. Bye bye. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Rekei tunyitanirire na mwitikire gwitana riu nigetha tucokererie program citu o uria itari. Ni tukunyitithania program imwe na imwe na mitambo ya Jambo Radio riria ndiroka live nigetha tuhoro ucio kahunja wega. Ni tuikarite thina wa Njohi na ni etikiritio ni team yake na ngetikia ona no turikoragwo na show cirathie live. Ni mukuheo namba ya kacha thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio nigetha na riria wi wira-ini no thimu rikirikaga ugathikiriria, na Ngai witu ni egwika maundu mega. Uguo ni tukenetio ni Ngai ona no undu wa mitambo ya Jambo Radio gukorwo igitwitikira na gukorwo ikinjitikira ne kanyendo uguo inyendete andu acio manyendete uguo ona mageria guthukiriria matithukarithaga acio ni agithire korwo ni kura ndirahoya ingimenya yo ni broko ngima ya Jambo Radio. God bless you. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha ni mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome.
Karibuni sana. Asante. Uno Salome, ule damu iragira tu kule Malindi. Ataito ni shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire title. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O toria twamwĩrĩire kũrĩa Malindi. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woko tengerete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩkega gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-inĩ gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ orogocwo.
uyu wothe ni wira watumwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuna igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, murata